Mugomo uria urathirire wa nurses ni uratigire magesha manene ruhongeni rwa ugima wa mwiri kwa muhiano Arwaru kwaga kunyua ndawa uria kwagiriire. Imwe cia thibitari iria irageria kurumbuani na murigo uyu ni thibitari ya Rhodes iria iri guku mucii wa Nairobi. Thibitari ino irigitaga mirimu ya githuri umwe wayo ari murimu wa TB. Arwaru wa TB no nginya marumanirie ndawa kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mategũtigithiria, no rĩrĩa matigithiria TB ikarega kũigua ndawa. Arwaru amwe a TB maigĩrĩirwo mũrigo ũyũ hĩndĩ ya mugomo wa nurses ona mahitia matarĩ mao. Lakini TB tunaipata drug resistance wakati mtu amekunywa dawa, amepatikana TB, yes, ameanzishwa dawa, lakini hizo dawa zake hakumaliza dose. So kama hajamaliza dose ama anakunywa vibaya, kama anazikunywa vile hajaelezewa, ana develop ile resistance to a bacteria. No na ndawa ikimaregaga kuri ingĩ ihianagwo irĩ na hinya makiria, no handũ ha gũcinyua kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mũrwaru acinyuaga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 6. So tunajaribu sana mgonjwa asipate resistant TB kwa sababu kutibu resistant TB ni expensive, pia burden kwa mgonjwa. Aria mekinyitie thibitari-inĩ ino mataragwo uria mekurumbuani na TB no uria mangigiriria gutherema kwayo. Riria mũrwaru akinya gũkũ na thimũ oneka arĩ na TB ambaga kwamũkĩra ũtaaro na gĩthomo igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ mbere yake kwanjĩrĩrio ũrigitani. Gĩkora gĩake kĩna bacteria nĩ tuthiaga nginya mũciĩ ku screen andũ arĩa angĩ a nyũmba ĩyo, kana tukamũria hano atũrehere andũ acio maikaraga nao, alafu we link them up to other centers ambazo ziko karibu na wao. We make sure kuna continuation of treatment. Kuringana na uthuthuria uria wekirwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri mwaka muhituku, aria magomeirwo ni TB na gikiro kinene ni aria mari na ukuru wa gatagati ka miaka 25 na miaka 66 na arume ni wagumire muno. Makiria uguo TB theremaga muno matauni-ini ukihanania na icagi-ini. TB tunasema kila mtu akona TB infection in the body, lakini hatu develop TB disease kwa sababu gani? Wakati TB ni airborne, so mtu zakuwa amekohoa ametema kohozi chini, which is bad, alafu imechukuliwa na hewa ukainhale, si lazima upate TB disease. TB ihonagwo biũ ũngĩrũmĩrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa akwĩra. Ndawa icio ũrĩa cirendeka inyuo gakarũmĩrĩra. Andũ 140 ni manyitagwo ni mũrimũ ũyũ wa TB o mwaka bũrũri-inĩ, na njĩra ya kũhũrana nayo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũngĩkorwo na gũkorora gũkĩrĩte ciumia 2, gũthithina mũno ũtukũ na kũgũithia ũritũ o rĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.